Hapa tunaita na mheshimiwa Maina Njenga. Muriega riki. Nimwanyona. Mutananyona. Sawa. Ndeule. Jasaka tutura. Ndona tare Nyandarua iki haha. Tondu riu ngabane haha. Katiguo. Gavana wa Nyandarua, seneta wa Nyandarua, seneta wa Laikipia. Mauro mothaneme. Ndeguo. Umuthe tugire atiriri. Ti horo wa gwiciria horo wa ciama, ni gwiciria horo wa rwimbo. Ni gwiciria horo wa ki? Oguo tutikwenda kumenya kiama kiria mundu ena kio ni rwimbo tukire handu hariku. Na ni ngoina rumwe rwa mau mau. Kugatiriri muthenya uyu ni munene ndetiguo na muthenya wi munene ri mundu uria wari mwana ri riu ni atuikite mundu mugima ona inyuĩ ri ni mukugimara na ni gukuga na aini handu hariku ona atongoria handu hariku riu ri kuri na thina gu support aini kuri na thina ndu ngenda gu support na thina guoko iguru ena thina support nawe riu ri turenda tu supportane na nikio twi haha tunyitirira gatutura kombuke na ndirahoya Jose wa gatutura mugithi warurumia ri ndukiururumia uthiuruka centro yothe wambiriria kura Nyandarua katiguo niguo katiguo twi hamwe nitukunyitanira mahinda mothe Ngai amwike wega amutongorie ona maisha maritu hamutikamake ni gukwagira katiguo ona ndithura yagĩa goro ni gukwagira etiguo ona maundu magira Ngai ario kuo na ario gĩtĩ-inĩ otoguo seneta uga haha ona ni ndikire na kamucango ndikire na ki no riu ri Jose tigaita mwana ta imuri aya marahura uruhi haha ri mangianjigiria kanyamu ma support wa gatutura ayuria wena cio gaci wena kokaci kure haha kaga mana bearie gatutura Jesi no ndeke kenogo ni undu wa kuro uguo ona ko ni kabije maikie ona ni ri ngukiruta igana rimwe igana riu mucoka munjikiririe Thank you so much. Nitoke nione chairman. Wapi nduru ya chairman wewe? Chama ini ina wega oke hukane kaya ikira ina wega hai wapi nduru ya gavana
Nyandarua na nikio tukite ithuothe gavana senator ona ciamani nĩ mwamuona ciamani ona kiumbĩte oku na nĩ tũracokia ngatho nĩ Jose tondũ Jose ako harĩ andũ magathi igũrũ kwa Ngai nĩ Jose tondũ nĩ arenda kuoya arĩa angĩ arĩa mena talenti na matirĩ na hinya nĩguo hau nega na mũndũ wĩna talent ako wĩna talent onania ũguo nikio twĩ gũkũ Jose atongorie na ithuĩ tũmume thutha mũndũ wothe wĩna talent tũmũhe nafasi nĩ mwanyita niĩ ta gavana wa Nyandarua rĩ nĩheanĩte Jose athiũrũrũke central yothe na Kenya ng'ima agĩethaga andũ arĩa mena talent na nĩ tũkũmũ support inyuĩ nĩ mũra support nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Nyandarua nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Nyandarua nĩ twakena mũno nĩ ũndũ ũguo mumĩrĩte na tafadhali oguo mwerwo mũndũ wĩna thumuni wa ciringi wa ithano to support talent ĩno tondũ Kenya nĩ kũĩkaine kwĩna talent Nyandarua Cash Crop itũ nĩ kũina Murang'a Cash Crop nĩ kũina ona Kiambu na tũrenda andũ acio mokĩre naguo twĩ hamwe rĩu niĩ no gũgĩsupport Jose tũkĩanjĩrĩria na atio tũkũrĩkĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũsupport na kohe mũndũ wa Nyandarua we a support niĩ nĩ ngũruta ciringi 300,000 na hena mũndũ ũngĩ haha ũranyongerera 100,000 no kũrathiĩ wega nĩwona ciamani nĩ itherũ Jose ndegũtobora kana ndegũtobora ngauthi wega asante sana. Thank you so much. Agĩkemwo tu Jose ũkawoe mbeca ici Jose ya mbeca ici haya tucoke iguo haya rĩu rĩ tũnyitĩrĩre hau